Thutha wa gucokereria gwa kambeni cia githurano kia president bũrũri-inĩ, atongoria kuuma icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ mathiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe atongoria ciama ciao. O rĩrĩ thikũ irathiĩ na mbere kũinĩkĩrĩra. Kaunti-ini ya Narok, Ngavana Samuel Tunai hamwe na ambunge kihiri ya kaunti ĩyo nĩ mathingatĩte mũingĩ gũkanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta marĩ na mũnini wake William Ruto wana githurano kĩu gĩacokerwo. We believe in the rule of law. Vile imeamuliwa, vile rais alisema, tunatii. Na ndio unaona sisi tunajipanga kurudi kwa wananchi kuomba ndio hiyo presidential elections ifanye kwa amani. Alafu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mimi naomba nyinyi watu wa Narok ya kwamba tupigie rais yetu Uhuru Kenyatta kura tena. Tunaiyorio magaretwo nĩ ambunge arĩa meikorei wa Narok South hamwe na Ken Aramatu wa Narok East maugĩte ona thengia ya kwaga kũiganĩra na itua rĩu rĩa igoti nimehariirie gũtĩa itua rĩu na gũcoka kũrĩ mũingĩ kũmatha kura kũrĩa mahinyĩrĩirie kamiti ya IEBC gũtabania gĩthurano kĩu naihenya. Kuanzia 2013 mpaka 2017 ndio hii tunaendelea tu, bado tunasema kura. Na watu tutafanyia kazi wakati gani? Imefika wakati ambaye mimi nataka pia niombe IEBC watangaze siku ya uchaguzi ya rais imalizike ndio tufanye kazi. Ama namna gani wananchi? Othe ya mararagia rĩrĩa maranyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa Redeemed House of Miracles ũrĩa ũrĩ mwena ũcio wa Narok. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.